Icera-inĩ rĩake rĩa mbere thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kuma rĩrĩa ehĩtithirio ta Mĩnĩsta wa ũgima wa mwĩrĩ, Mĩnĩsta Duale athũrimĩte wodi itiganĩte cia ceceni ya kũrigita arwaru a mũrimũ wa cancer. The congestion we see here at Kenyatta National Hospital reflects a broader, bigger challenge in our healthcare system, including inadequate coordination and inefficiency in the lower level health facilities, which often results in unnecessary referral to tertiary facilities. Kuona icera rĩrĩ rĩũkĩte thikũ nini tu thutha arwaru gũteta nĩ ũndũ wa macini ya kũrigita kansa gũthũka, Duale rĩu eranĩire atĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ ciũkĩte, macini ĩrĩa ĩrathũkĩte nĩ ĩgũthondekwo nĩguo mĩhang'o ya ũrigiti ĩcokererie, kũrĩa ongereire atĩ macini ĩyo ĩrathũkĩte nĩ ũndũ wa gũkũra amu ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra kuma mwaka wa 2015. Machines that had broken down, that machine is 10 years old, is at its lifespan. It was installed in 2015. We have talked to the vendor who is doing all that he can that by the end of this week, in the next 2 days, the spare will arrive and we have a contingency for our patients in our other referral hospital. Duale oho eranĩire atĩ mbere ya mweri ũyũ ũthirĩte, thirikari nĩ gũkorwo ĩrĩkĩrĩirie mĩhang'o ya gũthondeka kĩganda kĩa rĩera rĩa oxygen, ũndũ ũrĩa ũkũnyihia thĩna wa wagi wa rĩera mathibitarĩ-inĩ, kũrĩa oho augĩte thirikari nĩ ĩrahingũra ceceni ya gũthambia higo ĩrĩa ĩrĩrutaga wĩra mathaa mothe. When we open, we have enough room for Kenyans to do their dialysis 24/7, that they can work during the day and come and do their dialysis at night and go to work the following morning. Maya magĩthiaga na mbere, nake ndagĩtarĩ Mase Mwangangi nĩ aiyũkĩtie gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũtaratara wa ũrigiti wa SHA, kũrĩa eranĩire kũgacĩrithia mũtaratara ũyũ o hamwe na kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa tekinoronjĩ na mĩtambo ya kĩrĩu harĩ kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Thank you. The handover. Thank you. Fantastic. Thank you. Kũrerĩkana gũkinyĩria rĩu, Akenya matanyihĩire milioni 23 nĩo meyandĩkithĩtie rungu rwa mũtaratara wa ũrigiti wa SHA. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.